Asante sana. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũcemania haha thĩinĩ wa live ĩno, ona no nyende kũmenya ũranyindorera wĩkũ, no nyende kũmenya ũranyindorera wĩkũ, na nĩkĩ ũreka. Kwĩna mĩario ndĩrenda kwamba gũcokia. Mũndũ wĩtagwo Rũĩ Gacuĩrĩ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka. Ndĩ na thayũ na ndĩ mwega, ndĩrarĩa cai na mwanga. Na nĩ ngatho mũno. Mary Blessed, asante. Kwĩna mĩario ndĩrenda kwamba gũcokia ya mũthuri mũna. Wĩrĩgĩte kwaria ũhoro wĩgiĩ ciana citũ cia tũhĩĩ kũrutĩrwo mbũri. Na mũndũ ũkũnjigua amwĩre, mũndũ ũkũnjigua amwĩre nĩ wega Rita nĩ tondũ wa gũka. Na tũtanamba gũcokia Rabani Ng'ang'a wĩ Thĩka, nĩkĩ kũgũrũ kwa raiti gweka harĩa thĩ. Sleepy Lion, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka. Na he mũndũ ũrĩona haha akiuga atĩ Ngai invite ta guest. Nĩ andũ maigana ũna. Itanathi maũndũ-inĩ macio mangĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna magiragia mũciĩ mũna na mũna cihikanie. Nĩ kũrĩ maũndũ magiragia na hamwe na maũndũ marĩa magiragia andũ ana magũrane kana kũgĩe na mothoni gatagatĩ kao. Wa mbere nĩ kũngĩtuĩka mũciĩ ũcio nĩ ũcukagĩrwo ũrogi. Wa kerĩ nĩ kũngĩtuĩka mũciĩ ũcio nĩ ũcukagĩrwo ũici. Andũ acio nĩ marĩ iũndũ, andũ acio nĩ ekinaĩ. Mũhĩrĩga ũcio ndũgũranaga na mũhĩrĩga wanyu nĩ ũndũ wa kũndũ kwarĩ na ndunyano ya mũgũnda kana ndunyano ya mahiũ. Na wa mbere ũmenye nĩ mũgiro kũiya mahiũ ma mũndũ. Kĩndũ kĩna thakame nĩ mũgiro kũiya, tondũ kuaga mbara ciake na cianyu igatukanio, ũgatũra ũhũragwo mbara icio. We user ũrĩkĩte na 7243 machozi ya nini. Magi Ndirango nĩ ngatho tondũ wa gũka. Itanaima nĩ ngwĩra andũ erĩ kana atatũ maũndũ mao, tondũ kĩheo gĩkĩ ti gĩakwa na ti niĩ ndeheire, ti gĩakwa na maitũ, ti gĩakwa na andũ aitũ, na gũtuĩka kĩrĩra ti kĩa mũndũ na mũka. Rĩu koguo itanoima nĩ nguga maũndũ merĩ kana matatũ. Kwĩra tigana na mũirĩtu ũcio kana tigana na mwanake ũcio. Ũbatiĩ kwenjera akwĩra ũguo nĩkĩ? Matukũ macio ma hau gathutha ma maithe maitũ gũtiarĩ ũhoro wa kũdonaitĩrwo organs. Okorwo ndũĩ anja nĩ ngũgũcokeria. No kahinda gaka ndĩrakamba kwarĩria
ureita muhunjia na haha kundu kugagwo mbu gitagwo Kiambu to ni gicagi Kiambu ni tondu wa mundu gwetha king'otore kiria arona nikio arageria gutuika relevant na maundu maria mekuo kwenda gukwira atiriri muthuri uyu okorwo nduwe maundu maria mathiaga na mbere kiama-ini kiria kanua tie kwaria maundu toi tondu ni umwe kanitha-ini ithuĩ ta athuri tutimuhuraga tutimurumaga tutimwaragirira muraturia ki ithuĩ athuri a kiama atanga mwana arutirwo mburi muoyo wake no aneanwo ona tika vocio rutirwo mburi muoyo wake okaneanwo gukira inyuĩ mubatithĩtio maretwa Francis na John na Henry na Patrick na inyuĩ murakoma na arume aria angi mukiraga iritu uhoro wa gukoma na iritu aria angi ni kwaga hakiri thegere ici gwenda gukwira ũũ ngikurora ndona wĩ rika ria baba no ndunahuthira hakiri kiama no nginya giguthi na mbere athuri no nginya meguthi na mbere gucemania nie ndire mwaririria wa kiama no nie ndi mwaririria wa kirira giki kia maithe maitu na ti nie ndetuire uguo ndari muhunjia tawe ni hunjitie miaka 7 ndari muhunjia tawe ndari nginya nakora ngimiruta thutha wa kumenya ma no we ni undu wa muhothi no nginya wethe undu uria gukenia atumia nigetha monie ati ciana ciatwarwo kwi maithe mao ri matuko na hau gathutha ciana cia tuhi ciakoragwo hamwe na athuri nginya itindo-ini nginya foi-ini nginya thingira-ini nginya riotero-ini nginya urithia-ini kihi gikonererio makinya ma mitaratara nigetha gatuika mundurume kinyi mundurume wikinyite mundurume ungihota gwika undu ategwitigira Vanessa Kajira wapenda wa yao thayo na video no arekorwo atumirwo ni ndiramwitigira na ndiramaka na wenda kugarurania Kanju uhoe garurania tiwe wa mbere kugaruraniria Kanju garuranirio ni ingi ngenda gukwira umuthuri hunja kirikaniro kiu hunjagia tigana na athuri wachana na wazee kabisa eke athuri meke maundu mao atumia rira marathi itete ciao na ngumbato ciao na merigora odi ciao moragio no uga ni kwenda wenda kumenya maundu maria mathiaga githaka na tutingikwira tondu maundu ma githaka mamenyagirwo o githaka na matigagwo githaka maundu ma thuri ni ma thuri thiri cia thuri ni cia thuri na mundu tarutite mburi matuko mana hau kabere etagwo kihi au nyondo wa iteo iria ciekuo tumetaga aciari koguo ndigo gwita kihi ngwita muciari tondu njui nduri mburi ona imwe hakondo ndiriguire kwi andu mena nginya mburi 9 adira gwira uguo nyinde muthuri wa kiama muthuri uthikagiriria cira na agatua uige kwira uguo ndungimenya ni kuga atia ni muthuri uhakanirirwo ni awa ngatura kiama ngahorio ni athuri na ngamaikurukiria na ngathugwo na muthigi wotonyi no gongoni na nie ndi mundu mugomuku na ndire murogi na we nginya no ngwire maundu maku uratindo ukiaragia guku utindo kira athuri ati ono kiraga atumia ati mwana arutirwo mburi muoyo wake no waneanirwo kwao muoyo waneanirwo kwao we kimenyi wa ruruti nyingi kurora wega ndona wihuritie mbuye mutwe ngecira ni gituko kia Ngai wina ugi lakini hakuna tire
muthuri uyu nĩngwenda gũkwĩra utigane na athuri na utigane na ofio. No ndagũkania umuthi ndigũkũruma umuthi ukite o gũkania no muthenya ũngĩ ũrĩa ũkũgeria kwaria ndeto cia athuri nĩguo tũkuonana nawe. Ngakwanĩka mbere ya andũ ngera andũ ndeto ciaku. Kũĩ personally no ndahũra mbũgũ nĩ cinjĩraga he mũndũ wetwo Baby Bobo nĩ ngatho mũgũre ndakuona kĩnjĩra thayũ mũthamaki thayũ nyũmba ene kanjĩra si atapasuka juu ya makasiriko. Nani apasuka? Mimi sikasirikangi, niĩ ndahuhũrirwo niĩ ndirakaraga niĩ ndirakarĩte by the way. No ngũthiaga kuga ingĩtua kwenda kũmenya ndeto cia mũthuri ũcio ingĩcianĩka kĩng'ang'a-inĩ ndĩcianĩke o njuge ekaga tondũ niĩ ndirabatara gũkũmenya. Ona arĩa heaga ũhoro wao haha thĩinĩ wa TikTok na YouTube na Facebook na kũrĩa kũngĩ ti andũ njũĩ. Rĩu mũndũ ũretwo Baby Bobo ena mathĩna maingĩ mũno ma ngoro ũyũ na mĩtandiũro ya mĩtũrĩre ti andũ njũĩ. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ kũmbwo ndombirwo o ta andũ arĩa angĩ no ngĩheo kĩheo kĩa mwanya nĩ mwene nyaga na nĩkĩo nyendaga kwĩyambararia kana kwĩhũra gĩthũri. Nyendaga kwĩnyihia mũndũ nĩ ngemi etagĩrĩra igĩrwo mũndũ athiaga kwĩyugĩra ngemi akiugaga nĩigĩte angang'ania thĩ angatigĩtie ng'ania atĩ tũkĩnina mwaka ya gũkorwo nĩwe wĩ igũrũ mũtonyi ũrĩa wĩ gatũ. To hell with that. Na niĩ ndirarĩa mwanga nĩ kwaga mbeca cia kũgũra mũgate. Asa. Ũkaga uge ũguo. Reke ndĩmwĩre Felix Kĩnuthia nĩ ũkwĩmenyerera mũndũ wĩtagwo Kamau na mũirĩtu wĩtagwo Jude na Mase. Nĩ mbũgũ yaku ya ikũrũka nĩguo nderwo. Niĩ ndikũĩ niĩ nginya ndakuona. Mimi sijai kuona hata sikujui. Nĩ mbũgũ yaku ya ikũrũka. Usijali brother, ucio nĩ user ũrĩkĩte na 22:27 abĩtie na 26:57. We 26:57 hana kĩrathimo kĩa Ngai wetereire. Na ndĩrerwo nĩ Ngai kana roho wa Ngai ũranjarĩria wĩ thĩinĩ wakwa. Ũkanjĩra he makinya merĩ ũtigarĩtie gũkinya nĩgetha kĩrathimo gĩkinyanĩre na kĩhande na nĩgetha mbeca ciaku itige kũhurunjũka na nĩgetha ciũria nyingĩ ũreyũria utige kwĩyũria. Vero M nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka. Steve KK haha ndainĩ haha mũcibi-inĩ nĩ ũrĩ na kĩoho kĩ hau na nĩ ngũgũthaithanĩra kwĩ Ngai na ũngĩona mahinda ũnjarĩrie na nĩ tũkwaria. Kristo Chris ngaci ndiũ kũrĩa waruta na Alsas. Nyambura ũraiga no wetereire wĩra ti kwega. Nyambura wĩna kahinda karitũ mũno ona kembere. Ngai agũteithie mũno ũhote kũũmĩrĩria marĩa maroka. Tondũ hena mahinda maritũ mũno mbere yaku no ũgĩthiĩ kũmatiriha mwene nyaga nĩ egũka na nĩ agũkũrathima. Cassava is good for health and good for energy. Nĩ ngatho. Kwa hivyo wewe ni kama munabii, just curious. Jags the Bantu. Niĩ ona ndimenyaga kana ndĩ munabii kana ndĩ mũndũ mũgo kana ndĩũ. Me I don't know. Niĩ ndiũĩ ndĩũ. But one thing I know, there is 3 things I don't do. I don't guess, I don't lie, and I don't gabble with my God. Niĩ kwĩ maũndũ matatũ itekaga. Niĩ ndigecaga, ndihenanagia na ndithakaga na Ngai wakwa. Rĩu koguo ũngĩigua ngĩkwĩra ũndũ
ndirakwira undu wiho undu wari ho kana undu uroka koguo uroja ka ndi munabii nie ndiui mimi sijui ni nani, I don't know. Tondu wa mbere ndari apostle, wa mbere ndari pio mbere bio ndari comedian, ngituika MC, ngituika apostle, ngituika muini, ngituika mutangathi, ngituika mundu mugomu kunure, ngicoka ngite mwana ucio ngikunurirwo ngi ni Ngai. Ni ndaguraga, ni njiraga andu maundu mao, na Daniel Mucindi ndiwe niki wikite kuguru kwa left hau thungwa-ini, ndiwe niki kuguru gwaku wikite, na by the way ni nguoya kandi hurire andu guo ndiri andu maundu mao maigana ona, no mbere nene tutanamba gukinya hau ngwendaga kwamba gucokeria muhunjia ucio ureita muhunjia Koko ucio wihuritie mbui na hatire wira ucio ratinda akinegena ati oko wina mwana wa kahi ciakwa ni ndarutĩire mburi ni ndiciheanĩte muoyo wao ndi uheanĩte we kimenyi ode wingi gwiciria tha ici we muhunjia we ingeba gugutarũranĩria haha andu mambe makumenya wiu we tondu honokete ukarikio komaga iguru uka kiroko tigana na athuri a kiama tafadhali aria maria makwigie ithuĩ athuri a kiama gutire handu turi twaria cia kanitha ithuĩ rĩrĩa tũgũcemania twaragia citũ iria itwĩgie Maina na Mwangi atondikwĩra kũrakara tondũ ndahuhũrirwo kendigane nawe nĩ ũkanjetha rĩrĩa hiti gakũrĩa mũthiririmo we kwanja no ũtahikirio na kĩgogo we gũtirĩ ngoima ĩngĩruta wĩra amba wethe thayũ wa gwaku na ciana ciaku na thayũ wa kwanyu mambe mũtige ngucanio cia mũciĩ amba wethe thayũ ũgĩcoka gũka kwaria cia thuri tiga kũrũma ngima nene gũkĩra kanua na inyuaga mũracindana atĩ anga nũũ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ kĩrĩra ti kĩa nyũkwa ati kĩa mũndũ na mũka we tindĩka mbere yaku na niĩ ndindĩke mbere yakwa othe tũrarutwo wĩra ũmwe ti macindano tũrĩ tiga gũtinda ũgĩtwĩra atĩ thaa ici ndĩ igũrũ ũkĩra mũrũgũ wa Kĩmari ndigĩtie hanini nginyĩre Kenyatta wa Kĩbũnyi kana Kamau wa Kĩrigĩ kana Kĩrigĩ wa Ng'ang'a na Mũtũra wa Wairĩma na arĩa angĩ na Kĩnyanjui wa Karũga na Mũnjirũ Mũrĩithi tiga gũtinda ũgĩtwĩra ũkinyĩte ha reke ithuĩ tũkũnjanji na ciĩko ciaku reke ithuĩ tuone ũrĩa Ngai areka thĩinĩ waku tondũ niĩ ko ndehũra gĩthũri no ndĩhũre tondũ nĩ njũĩ kĩrĩra kĩrĩa ndĩ nakĩo na ndĩramenya frequency ĩrĩa operate-agĩra na ndĩramenya ndaciarirwo mweri ũrĩkũ mweri cigana na mwaka ũrĩkũ koguo energy ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ndĩmĩũĩ ndaya gũkorwo ndĩrahĩtũkĩra mathĩna ta mũndũ tondũ niĩ ndirĩ Jesũ niĩ ndikomaga igũrũ ngomaga gũkũ thĩ na mathĩna marĩa andũ mageragĩra no ndĩragerera ndaya gũkorwo mathĩna macio mothe ndĩ namo ta mũndũ tigai kũhũrĩra thimũ nĩ mũratũme hang'i ti kũhũrĩra thimũ tafadhali ndĩrakwĩra ndaya gũkorwo niĩ ndĩ na mathĩna ta mũndũ na nĩguo tondũ ndĩ mũndũ ndĩ na mwĩrĩ na thakame no ũtungata ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ mũnene kũngĩra actually nyone ingĩkwĩra ma ndĩ mbere ya Ngai
niĩ ndiũĩ ndĩũ sijui tondũ niĩ njuga tondũ kĩheo gĩkĩ ti gĩakwa, ti gĩakwa na ciana ciakwa, ti gĩakwa na maitũ, na ti gĩakwa na andũ aitũ. Niĩ nyendaga kwĩhorera na gũkira na kwĩrorera maũndũ. Ngũiga Kirinyaga mbarario niĩ njagwo ho, tondũ niĩ ona korwo nengerwo andũ mirioni 1 me kĩharo kĩgima, no Ngai ingĩta ndĩmwĩre baba he ũhoro wa andũ aya. O mũndũ akiuma ngũthi ngĩmwĩraga we kũhana we 1 2 3 we na mũndũ wothe njĩraga mũndũ ti neti ĩrahangi njeri, nĩ mũndũ ũrahũrĩra thimũ. Nyambura ndagwĩta maita maigana. Thĩna ũrĩa wĩnaguo Nyambura noguo wĩna Wambũi wĩ haha, noguo wĩna Wanjikũ wĩ haha, na Mũrugi na Njeri. Andũ au mwĩna thĩna ũmwe, muko na shida moja. High tides nĩ ũkũnjia kĩrĩa kĩratũma ũhĩe gũkũ ngaĩ-inĩ. Kwĩ mwaki ũragerera haha, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa tap. Ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma ũhĩe gũkũ ngaĩ-inĩ. Koguo ngakĩenda kũmwĩra ndecia hihi nĩ ũndũ wa andũ acio marahũrĩra thimũ nĩkĩo thimũ ĩrahangi. Ngakĩenda kũmwĩra ũũ, mũnio karongo ndũkamake nĩ marĩa ũragerera mwana witũ. Ndĩragerera maũndũ maritũ, na wĩna ruo rwa ngoro, no Ngai ũcio wakũmbire. Njeri aranjũria tũgwĩka atĩa ma, Njeri reke ngwĩre, Ngai ũrĩa wamũmbire ndamũmbire mũherithĩkage. Ngai ũcio wamũmbire, ũcio wamũrehire gũkũ thĩ ĩno, nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kũmũrehe gũkũ thĩ ĩno. Ndaga kũguũrĩrio kana ndaya kũguũkĩrwo kana rĩngĩ ndege kũmenya kĩrĩa kĩratũma mũgerere mathĩna maya, kana ũrĩa mũngĩka nĩgetha mathĩna maya mathire. No nĩ kwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, wĩ muoyo ũmũthĩ tondũ gĩtũmi gĩaku gĩtirĩkĩte thĩinĩ wa thĩ. Na kĩguo andũ aingĩ makiuga you don't know what I'm going through. Tarĩu mũndũ wetwo haita njĩra my throat chakra is blocked, aki ngeretie ũrĩa ingĩhota kwa unblock ngaremwo, njetha ndĩna kĩhonia. High tides tafuta mimi, niĩ gũtirĩ ũndũ ũnemaga tondũ Ngai ũcio ndungataga nĩwe ũhete hinya ũyũ. Kwaya gũkorwo nĩ wanjũĩ mĩaka 5 mĩhĩtũku, kwaya gũkorwo nĩ wanjũĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku, kwaya gũkorwo nĩ wanjũĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku, but right now you don't know me, ndũnjũĩ. Tondũ mwene Nyangaroka akĩndugaga na riri wake na kĩheo gĩake o mũthenya, na ngakorwo nginya nĩ ndagarũrũka, ona niĩ mwenyewe ndiũĩ. No ngĩigua ngĩkwĩra ũndũ thikĩrĩria, tondũ ndirĩ mũgũrũki, na ndirĩ haha gwetha ngumo, na ndirĩ haha nĩgetha menyeke atĩ nĩ ndĩratungatĩra nginya online. Ndirĩ haha kũganwo, ndirĩ haha nĩgetha nyone mbeca icio, no njĩtĩtio na ndururu. Niĩ Ngai nĩ aheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ngĩona nĩ wega nyume, no wega atĩ niĩ maũndũ marĩa ngereire kai ona ndĩrarigwo ngwambia kũ nĩ beti. Manikamũrĩ nĩ ngatho nĩ gũka, na Manikamũrĩ wĩna kĩheo kĩa mwanya, na Manikamũrĩ he thĩna itegũkwĩrĩra mĩtambo-inĩ, no Ngai akũririkane. Gratitude ũraigua inegene matũ, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Njetha ngwĩre ũrĩa ũgwĩka nĩgetha Ngai akwarĩrie.
nigetha ndumiriri yo Ngai arenda gukuhe akuhe bera ruo ruru rwi hau rwa ulcers Soni ndakugeithia ago agiara mekuo muthenya wa umuthi reke inde mwire utangiingira gwake ukuite 500 ndangikuragurira ugitho ndiramuhe uhoro ri kimuhete nikimuhete nie tondiramuhe uhoro haha live mumenipea nini ni nini mumepea mimi soke igwe mundu akiuga toginwa hana toginwa ta kwanje uri ukageria kwaria ciakwa tondu ndirandikitwo hindi ingi mukumenya nyindire toginwa wa last year ndi toginwa wa mwaka uyu mbirira ciathamitie kanua u tiga ndakanithio kuruma na kurakara Jane Kimani ona nduritwo no mutwe ni ugukuria tigo gweriga ati urari ona mutwe wa thibitari nginya murimo kaga ona ungithie thibitari ri gutiri murimo kuoneka namba yakwa ya thimu na mutikahure tha ici ni 0777 145 161 yona Telcom 0777 145 161 ogigwe ndakwira wega kana ogigwe ndiraruta wira mwega nduri mugirie gutuma nginya M-Pesa ati Simon Kaja gukuneana kwi watoria wetereire kindu neane we no ukomaga iguru iwe tukomana guku rungu rwa iria we no ukomaga iguru niguo ndirakuria eka inde mwiri undu umwe utungata wa Ngai ura ndinaguo ni munene nginya kungira na ni mwenyewe ndiwe ndio Wambo Wambo mwa geithaniria kuya Golden Dreams Lands and Properties Limited ni muraruta wira mwega mwena mundu gwitwo friend nuko wonu gukuthia kuga Jane Kimani ndakwira nduritwo no mutwe ni ukuri yangu utangietha kihonia na kihonia gitikuonekera thibitari na gitikuonekera kanitha-ini I better tell you the truth etha ndungata ya Ngai to nginya uke kuri andi etha ndungata ya Ngai na by the Golden Dreams ndregwire mwina project murahingura ndi kana Saturday no kana Saturday ni wengi I don't know ati rwambo-ini uyu murata wakwa wa miaka mingi kono request kuingira guest no nguheka chance we yarie Son Rose akajira apostle togino hai ari apostle tene no niona thaici ndiwi ndio nyi ndi kande apostle kande mundu mugo kande munabii kande ndungata ya Ngai nyi ndiwi but ni njui undu umwe ni njui undu umwe ati kiheo kira githiini wakwa ni kinene nginya kungira ati tumehanga wote baby bo mwahangira ku andu mathina mbere na gutap niguo turerwo ni high tides andu mathina mbere na gutap na ngenda kuga ati wabomwa ni heo bia ni ndihwo ndimutware ninapenda pesa ni ndwaro
Wabomwa tatu eta wabomwas tuhe namba ya thimu dikadi 0718 sijui 0044 55 no me no advert no we suppose ko kire ha advert bubu ni raigwa we suppose ko ha advert ono ko my friend taruwa ndaguteithia wakwa ngo kurio ni kuga asanti unafaa kulipa hii kazi. Okay, team Jesus yakanjira wijamba ya ruriri ni ngatho Teziria nyakanjira ni thayu niguo guthia kumwira 20k taps here we come let's tap tuge tap fio tukinye 20k niguo guthia kumwira muhunjio ucio uraruma thuri mwamuona mumwire muthamaki nake hakwa haha umwira tigana na ithui achana na sisi. Ede abuido ki memory yako ni very strong. Abui wa Mash Golden Dreams. Ni namba ingira ni ingira. Namba ikiingia hapa imeingia. Simon kaja kaiga haha Kenya kubweka kujitakia. Reke ngwire kaja wewe uratheka theka hau we. Haha nione kado my dear ucio no abui. Nitakuona nitakupigia mama. Reke kuurira ni my friend. You friend of my friend. Okay, Kez, mudhamaki my dad hakutulea ata. Sasa Rurashio nitapeleka wapi kaidre? Haya. Ketwalie cia Rurashio hanini. Na ndani na issue very very disturbing. Do what you are supposed to do. If you know, you know. Haya, high tides ni gatho. Mudhamaki geitheka cia thayu ucio ni ciko Devi ndageitheka muno ciko wa Devi na unjirane kana mwana nyara igwire wega na mwana ucio na cioho yarabatara kuohorwo onawe mwenyewe star yaku ndurahuthira star yaku muturire-ini na korodi na thimu wengi ningia muonia ndikana mukomboe kana mutiga haha njoe thimu wengi ndimuonie mutikabo weke joke 1 minute I come. Okay. Ndacoka. And this is how star yaku ĩigagwo. Look here. You see? Ũgĩciarwo rĩ, waciarirwo na star. Tawe thĩinĩ wa ũthiũ wakwa. Haha. Waciarirwo na star like that. Nĩũranyita? Waciarirwo na star like that. Ĩthiĩ ĩkĩnenehaga, ĩkaneneha o ũrĩa maica marathiĩ na mbere. No o ũrĩa ataki ciĩ nyingĩ, yũkaga ĩnyihĩte kanyiha, rĩrĩ rĩngĩ ũgatuĩka nĩ yeherio. Are we together? Star yaku gatuĩka nĩ yeherio. Ũyũ nĩwe, neno nĩ star yaku. Tuge we nĩwe kara gaka, and this is your star. Rĩrĩa waciarirwo, star yaku yacainirio ũguo on top of you. Rĩu rĩrĩa attackers katuwe gĩkombe gĩkĩ gĩa thahabu, rĩrĩa attackers mekwenda gũkũ attack, matikũhutagia as a person na matihutagia star. So ũrĩa mekagĩra kĩruru, makahumbĩra star yaku. Ũguo no ngĩtũra ũthiaga kwa mahoya, ona ngĩtũra ũthiaga kwago, ona ngĩtũra ũthiaga kwa nabii, ona ngĩtũra ũthiaga kũ kana kũ, ũrĩragwo maũndũ maku mothe nĩ mega. Nĩkĩ?
tondu star yaku ti hutie nawe nduri muhutie no urikoraga muturire uraikara ti waku maisha maria uraikara ti maku so uria guthiaga oka kwi mundu tani ndungata ya Ngai kana mundu ungi ni kiruru gikieheragia na gacokia star yaku muturire-ini waku so acokia star yaku muturire-ini waku igathi na mbere gu sign muturire-ini no karirukaga na maundu maku mothe magathia memega no utangika uguo ugwikora bara-ini na icanjama-ini na mbitĩka-ini na nditĩka-ini tondu star yaku no wacenjanĩirio kwaya gukorwo nginya muthuri uria winake nyumba ti waku ni gucenjanĩrio wacenjanĩirio kwaya gukorwo nginya mutumia uria winake ti waku ni gucenjanĩrio wacenjanĩirio kwaya gukorwo ciana iria winacio ti ciaku ni ciaku thakame no star ciao ni ciairwo ungimenya star yaku ni yairwo atia kiu ni kirira kia muthenya ungi oko ni guona mahinda muthenya wa rucio mathaa ta maya nitukagia na tabarira ya kumenya star iyagwo atia na icokagio atia wata gucemania na mundu umugeithie akuwe munyaka waku wa muthenya ucio wata gucemania na mundu akurore aguikirie ndiro iria ciothe ima nacio athie na minyaka yaku wata gucemania na mundu kana mutwarane matatu-ini hau thutha akineana mbeca we handu ha uikare o aneane mbeca uria kuneana wacioya wacihutia wagia na kindu gitagwo connectivity kana connection na maroho maria mothe maramutawara wanengereria conductor so mbere ya ngomi cianyu na mwene nyaga na andu aria angi mekuona we as a person niwe warihira mundu ucio ringi mundu ucio makuruta ihu aima korogana aima kuragana aima kurumana kana thikuga ya kirumi ugatuika part and parcel ya muturire wa mundu ucio tuhamwe ginya hau mugathigia thank you my son ntondu wa guka nigatho muno muru wakwa ucio no mugathigia to kinya thiwa mugono my son no one of my sons de ciana nyingi nie ciari taraini ginya gia ngoro ginya ngungira na ri ngatho muno mugathigia ni urite muno niguo rero ni Nyambura na tondu Nyambura wera ati ni urite we haha hapa iraini kukuja hivi mpaka hapa na haha he uria wiguaga na no wega kuga no ziaroiga pia nyota huibua kupitia mahusiano ya ngono yes take hutie maundu mako inange hanini iri tunamathi yako inange ona ngeheo milioni 3 ona rucio no akaroka na muthamaki Kaidiro sisahau za Ruracio cause bado na kuanga very bitter na my dad neguciaria kira wona wa baba aigi magithie na tuitu tutu tunini tondu wa baba aigi mokaga magagutigira negative energy. I don't know whether you are getting me what I'm trying to tell you here. Ndikanyura nyita urenderageria ku externalize ha kana urenderageria gugutariria athuri ki wona makienda ndugu cia ngigie mathiaga gugutigira kindu gitagwo negative energy magakua your positive energy koguo na ingikoma nawe na ngwehe 10,000 ona rucio no gakoma nongi tondu maroho maku mathia na mbere kunyonywo wona stro uria mundu agucagio uguo kuthia uguo watu wanasema tutap tuache kuhang watu watap tafadhali tuache kuhang luko uguo
Kwi mundu wagire rejection through nyukwa matatu-ini agikuongithia ukionwo ni mundu wa ruitho kana mundu wa gita, automatically ukiabsorb kana ukiinherit kana ukiinhale ukinyua roho wa rejection. Nikio na wiki nginyo hiki munene atia murume gwiraga atiga gutengerania na tuhiki guku. Nikio na wiki hiki munene atia mukagwiraga atiga gukomwo nake na guku barabara. Ni tondu roho waku ni muhake giko. Na kama umeendewa kwa wachawi na picha yako, how do you regain your star back traditionally? Kiukirero kwenda guthomithiria ha mundu gwitwe Star Njoroge. So tigo kimenyithia ginya turi anime. Tondu no wini ndiroragirwo muno na ni mwe video na tugocoka tumikire thini wa YouTube. Kiu na kio tukwaririo haha. Kweli. Na nikio nie hakwa personally ndietikitie gwikira igongona na mbica. Ureka igongona na mbica nikina wi hau. I just need a name. Maigi. Hai, no athina muno maigi. Maigi no athina muno. No athina muno. Umetabika sana baba. No athina nginya ndĩrona thĩna ũcio ndĩ harĩa ndĩ. Namba yakwa ya thimũ ni 0722 145 161. Iyo mostly huthagira na M-Pesa 0722 145 161. WhatsApp huthagira 0777 145 161. Niwe mundu ngiciria ati tondu woguo twacira haha murimi murage niki wikite ngingo haha kana niga ne gukoma uru sari nigatho ni wikira namba yakwa na we thina ucio wina guo wa mugongo na mbaru uthirire hau. John the Baptist akajira Mr. Waithaka thayo, Waithaka na my brother. Raji waje akajira thayo muthamaki. Andu mathina mbere na gutap tap tutiga ko hang, andu ma tap tap. Ni wega muno kinya juu wa mugo, andu mathina mbere gutap tap. Vanessa na we ni ngatho ni wikira namba yakwa ni undu wa mundu ungibatara hihi wikia kindu, ni ona ingiikirio kindu no thiga nyue thufu. Wagamera. The African child asanti anikariga ni thayo wajiko akuria munjiro akajira ni thayo na wajiko we andu mutunye mbia aya Thaingĩ sama akajira thayo wa Watogno ni ngatho Shiko wangu akajira thayo gratitude ngona ekirite namba tondu gratitude akira namba guoko gwake kwina kioho kuma haha ikuruka uguo na gratitude hinde ya mahinda we Tony ni ngatho. Okay, jau kamotho bethe muthenya umwe turitua no akwira andu maundu nditiguo murimi wa murage akaiga ni kugwetha muthuri ni sawa sawa. Unaonanga watu privately? Yes I do, but kunyora niguo wirora burito muno, but I do. Na kwi andu marehagia appointment 3,000 angi 4,000 angi 5,000 angi 1,000 angi 5,000 ona ni ndihagia appointment. No appointment yakwa ni murihirio ra ndihagia njiraga mundu kirio kwenda kuhe uhekio. Ni ndira mundu ati rehe 2,000 rehe 3,000 rehe 5,000 ni njira mundu ati riri depending no tungata uria na maundu maria mothe ngurugamia nigetha njuke nguone kirio we ukwenda kuhe uhe tondu he mundu ngitigana akorwo angiona 50, he mundu ngitigana akorwo angiona 10,000. Okay, Eunice West akajia ndunjire wira wakwa wathire ku riu madakwire thi mutikwambia haranio cia Kananzi na Kamasi na mugithi wi hau
ndakwire thimu tikwambia bara. Eci Njoroge maigaga wona wi muthaka. Nikio star yaku nikirwo na muhu. Ris Kamande nĩ ngatho. No nyende kuonera tũmaũndũ twakwa. Okay. Mahiũ makwa mahukire nĩ kĩcio nĩ Alfred. Gratitude muthamaki no wacho guoko woi njira. Ajiko akuria mujiro akajuria thingira waku ukaragwo ko ukaragwo ruiro. Ani Kiriga na unjire nyumba yakwa utuko niki utuko na kihihi onura jire nyumba yakwa gwakwa utuko na niki hihi. Oh yeah, okay. Ũngĩona kĩiga wĩra ũkaga kũnina mĩeri 3 tiga mĩeri 3 ũngĩona kĩiga wĩra ũkaga gũthiĩ wega for the first few weeks, maximum 3 weeks. Why are people so ignorant? Which people, Ezi? Which people, please? Ruiro ko muthamaki ni ngo ruiro kundu gwitagwo Murera. Ona nie njira wira kwitu ndire na thayo, please njira tu ucio ni Ris Kamande wonekaga ri muthamaki ucio ni Njeri. Nie kunyona no nginya uhure thimu. You must make a call. You must make a call. No kihura thimu wikire no ngorio tondu to nginya njoe thimu yaku. To nginya njoe thimu yaku tondu in a bad day ndiaga kuya thimu ta 200 in a bad day. Na ndi mundu, so sometimes I get tired and I feel exhausted. Ngagwa ndigwa kwaria na thimu ingi na andu hajoe thimu gwaranirie na matharau uge mundu ucio nyari matharau ri I better put it on silent mode. Ugo kihurira thimu examiner ni ndakuona na examiner nyo cokaniri indo cia unduire na wi ndungata ya Ngai na examiner ngwenda gukwira ama niache, acha niache hiyo. Wewe utanitafuta. Utanitafuta tu, hakuna shida. Autero mathaa makwa ni makinya makuma, reke inde haririe nigetha thinga thukume. Haya. Shikode Village nitakutafuta cause my husband is your friend sana. Karoro wa Gigi. Okay. Okay. Ni sawa, ni sawa. But honestly speaking, I don't have a close friend. I don't have a close friend. And andu othe nyinde megananagia, andu othe ndimekirite thiini wa kirathi kimwe. No cire twezi ni nda mu broker yakandikire cuwe. Aya, mimi niko hapa 14, not far from Murera. By the way, I always pass there every day. Yeah. Okay. Oh, ciaruracio muthamaki kaindire. Okay. Nguthia kumwira dina issue very very serious. A very serious issue. Mundu anyandikire message aranjira ati ni ahikire. No ahikire na mwana. Na to make the matter worse, mwana ucio aciaritwo ni ithe mumuciari. Riu ati andu aria mamuhingire menda guka kuracia. Riu aroragia atiriri angika atia ekuraciria muthuri oro ucio.
muthuri wa nyukwa nĩ thoguo ona korwo nĩ kĩhĩ. Ũhoro ũcio nĩguo address wega hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa session ya Wega TV. Ciko wangu nĩ wega nĩ gwĩra mũndũ ũcio in the wrong place ethe live ĩngĩ. Asanti nĩ ũndũ wa kũmũcokeria, niĩ ndiendaga gũcokanĩria na andũ thikũ ici. Eunice itakanjĩra njĩke atĩa njokie wĩra wakwa. Okay, mũthamaki thayũ, ũcio nĩ Maina Patricia. Nĩ ngatho mũcera nĩ kũmũria kana mamwambire. Mwathani Jesu, I really want to know vile nitajitoa if that is the case. Ona yeye mwenyewe no wĩrute to nginya ũke kũrĩ niĩ. If you can call me, I can direct you on what to do so that you can rescue yourself. I call wĩna hinya ũcio wa kwĩ-rescue. Okay, huwa mnaenda na yeye mwakia wazee ni sawa kwa tuthia nake athuri-inĩ, cio nĩ mũrata wakwa. Jau Kamotho nĩ ngatho, the African Child nĩ ngatho, no nyore ũnjĩre makwa mũthamaki ũcio na Maina Patricia, Njĩria Kaiga woi ithe cia rũracio mwĩtĩkĩre ndĩciarie wega rũciũ. Na next week Wednesday gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngarĩrĩria, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanjui Mũgaciko na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Mũnjirũ, tũgakorwo tũkĩaria ndeto ciĩgiĩ kĩrĩra kĩa rũracio. Okay, asanti sana. Nginyagia audio no ndũ ũngĩtire kũmwĩra Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre. Niĩ njĩtagwo Ngĩtĩka mũthamaki Togno kana TT. Ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ na hamarika merĩ mũkũri wa thĩ ndĩ Maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya Ituĩka, na ndĩ Gĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ Gathiori Kũngũ maitũ na hunyo wake. Na Gĩkũyũ-inĩ tene Ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, Ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, thũng'ũng'ũ, mĩthendwo na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no atherũke kĩndũ na ngĩa ĩgunĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre. Ndĩ mũiwa na mbũia mbarĩ ya Gĩcerũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndĩ mũndũ mũgomũkunũre, mũgongoni, mũtonyi na mũmemerekia kana gathenge mwania. Na Facebook njĩtagwo mũthamaki Togno TT mũcera witũ. Twitter na Instagram nĩ @president Kĩrũma. Na kuo kũndũ gũgwĩtwo TikTok kana TikTok ndĩta mũthamaki Togno. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre, mũgĩe na mahinda mega na Mwene Nyaga arokinyanĩria matanya na merirĩria ma ngoro cianyu. Ngai nĩwe ũmũĩ gũkĩra ũrĩa ndĩmũĩ. Ngai ũcio wakũmbire, Ngai ũcio kũigĩte muoyo nginya ũmũthĩ, ũcio kũhete gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ ũmũthĩ, wĩna ruo kana ũtarĩ, wĩ mũrwaru kana ũtarĩ, wĩna thayũ kana ũtarĩ, wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ kana ũtarĩ, wĩna gĩkeno kana ũtarĩ, wĩna kĩhiko kana ũtarĩ, Ngai ũcio wĩna ciana kana ũtarĩ, Ngai ũcio kũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ arohingia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire akũmbe na arohingia wendi na merirĩria ma ngoro cianyu. Nayo namo merirwa arokwehereria na mĩtangĩko na maruo na mathĩna marĩa mothe ũgĩkorwo wĩnamo na mĩtangĩko yothe ũgĩkorwo wĩnayo. Ngai arokwehereria na arogũtuga na arogũtua matigari make na arogũtua wĩira wa matigari make. Mũirĩtu wĩ haha wĩtagwo Nyambura aroria nĩkĩ maica macokire thĩ ũguo. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho Njaũ Kamũthũ, asanteni sana, nĩ ndarĩkia. Mwene Nyaga mũrathime na mũrangĩre. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ, mathaa makwa nĩ mathira. Mũtinde wega, rĩu magarire gwetha atindanie hamwe nawe. We ũtanaimagara tondũ wa kwaga gwa gũthiĩ, Ngai arokũhe gwa kũroka. We wĩtoro wetereire gũkia nĩgetha ũthiĩ ũgathũkũme, Ngai arogũtirithia ũtukũ ũyũ wĩ nduma, na Ngai aromũrathima, aromũgitĩra, aromũtongia na aromũgegia. Thayũ wa Ngai nakĩo kĩrĩ Nyaga gĩtheru kĩrogwataira.